Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie thutha wa rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta bũrũri-inĩ ERC kugarũtĩre rũramũkĩra riboti ya kweheria mĩhĩnga ĩno kuma kũrĩ ministry o yothe, naguo rũkagweta kwaga ũhotekekanu o wothe wa gwĩtĩkĩria wendia wa mĩthemba ya gas ya kũruga kuma bũrũri wa Tanzania. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya athondeki a indo bũrũri-inĩ Flora Mutahi akauga thĩna ũyũ nĩ ũrarĩtie wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, na akauga arĩ na mwĩhoko ndũgamano ĩno nĩ gũteithũrano ica ikuhĩ. Twatwarire indo citũ last week na no marauga matire marerwo, koguo rũciũ kwĩna mũcemanio mũnene kwa kwarĩrĩria ũhoro ũcio, no ũngĩona kĩndũ kĩarĩrĩirio nĩ anene na tũkerwo nĩ kũhingũrwo, twĩna confidence nĩ kũhingũrwo na nĩ tũgũtwara indo citũ. Timing no yo ĩngĩkorwo ĩkĩrehe thĩna. Ningĩ Mutahi nĩ agwetete wonjoria wa mabũrũri maya merĩ tondũ wa kĩguni kũrĩ aikari a kuo na njĩra nene. Importance wa trade na neighbors nĩ rĩrĩ, nĩ market nene mũno na itũ no nene, twaragia ũhoro wa andũ 600 million. Rĩu twaga trade na each other rĩu nĩ kũrehe thĩna. Koguo nĩ tũkenete mũno, at least anene nĩ marĩtie process, nĩ tũkwarĩrĩria na nĩ tũgũthondeka. We are very confident about that. Thina wa kwaga ũiganania wa indo iria ciendagio gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ũkagwetwo gũkorwo arĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Kamere ndĩakĩrĩ ũru mũno, no gwĩciria nĩ gũkoragwo feeling ithuĩ tũrake benefit, no nao nĩ mara benefit mũno, nĩ marehaga indo nyingĩ mũno gũkũ. So gwĩciria tũngĩthiĩ na mbere na kwaria ta andũ maikaranagia hamwe rĩ, nĩ tũkũ benefit thuothe na tũcoke tũkũre. Bũrũri wa Tanzania ũgũraga mũigana wa tani 100,000 cia gas kuma mabũrũri ma nanja, mũigana wa tani 40,000 ikĩendio gũkũ bũrũri-inĩ, naguo mũhĩnga ũyũ ũgĩtigĩrĩra thoko ya gĩcunjĩ kĩa 40% ĩtarĩ na thoko. Harĩ itũmi iria ciacũngĩrĩirie gwĩkĩra mĩhĩnga ya ũgũri wa gas kuma bũrũri wa Tanzania nĩ wagi wa macini ya gũthima ikĩro cia gas mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ, na ũguo kwaga njĩra o yothe ĩngĩhũthĩka kũgirĩrĩria ũgũri wa gas ĩtakinyanĩirie ikĩro. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa ERC nĩ rugĩte nĩ rũratanya kwamũkĩra macini ĩno ica ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kuororoia ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataro wa Mwangi.